na Suzuki. Suzuki. Na Suzuki na iria nimera Prado. Ale tawagit. Wa kahura ge karuta ge koya kia dogo. Arutira maita mathatu ndiamionire ringi. Kinya ke aria ke javinya mude aereo kuria ke kimende. Gakwa gio. Kanyuete gasuku. Kanyua gasuku ka maguta. Ina dotoro dole meri. Itegegethie na ndabangite. Ndio niguo ndagura ndabanga uria muguthii ruraya. No tuika munjumbe. Ona ndagithii uraya okuruini. Ni wathii uraya gikukuruini. Koguo ugite riu ithu ni tukurirokete. Ni ya turirokete. Okay. Itegegethie. Erozi tu. Dero 2002. The main candidates was Kibaki and Uhuru. Nidari riu murengo wa Uhuru wa Kanu. Eo turite mwana Uhuru. All along. Throughout. All along. Ejure do ati tigani ithe wao. Ithui na baba leo the Nyandarua mutiri gwiriku. It was the effort of the late first president of this republic that we were settled in Nyandarua. Na ne wamu ni wathi ni mwathi ya ndio ni twagiria kumuinea tucia ko ya Ishaweli. Oh, in 1974 I was a youth. Ni dagia ciana uthi kwa Kenyatta Ishaweli na shosho wanyu kinyereria morio Kenyatta mare na ngena aya na ne muko irio tumiko twana tukahurithio tukiaya kwa mwikira ni kichunguruma kio mugate na soda ate muinagate kinyereria morio Kenyatta mare na ngena keina morio na ngena Ishaweli. Na shosho wanyu ni athia ndaci Ike ni Dumo. Dumo yetagwo Dumo. Ni kiria ni Dumo kidi ya Kenyatta areke arma wimarudwa. Magathikwo rodwa ngina akioerwo kamite ciana ciao igetigwo nicio cio mainaga. Aya arafu Kenyatta ima riria marekereirio yuthi yothe ya gatundu yaikarite muromo-ini etereire mutongoria ene kwageire thina muno ni undu wa rume guthamio. Those deep songs no ni mwanyu wa muma ona no anyuite wale no rutugo uyu wetagwo mungiki kana no ni muma ucio wale wa ucokaniria andu have a cause na kuma hindeo where you are supporter ya never thought otherwise go around tondu riu andu acio ona kwaga guona ngai no atuone uru tondu tiga riu nio matwarire Gikuyu Nyandarua tungiuraganire na guku ni kuiyura Nyeri Kiambu magitwara andu Ramu na wale moiri nerite Kenyatta matirahota miti ni mingi makiro ni kureto ragita agitwara Gikuyu kuma icagi koguo ni atikite a very strong uteithia nyumba itu that move of looking for settlement for the Kikuyu people around those years is not something people can forget. You forget it at your own peril. At your own peril. At your own peril. Ruta itinga nga hatu imete akia buto dia bito ona to gutijio na ona kwa gwata. So mainly so to speak nikio mundu ni ekwendwa akiro akuru imete na kuria rorete actually. You leave this place better than you found it. You can only leave the place. You can only leave it better than you found it. And you go on record to have done your very best. Your very best. Because you can dia kibadi ukaguthura na kwenye ya birthright magithete. People should appreciate at no ginya weke kaudu. Wewe walikuwa ndia Kenyatta wa Muigai. Ndia Danieli ni mwatwarana atutindika miaka 20 wakiri ucio watumire nduyo kiria uhotani
na wikaraga Eldoret. Ndari Eldoret. 207 ndeto yothe Exodus ithame yo yekika ngiona gogu. 92. 1992. Yeah. The first clashes was in 1991. Waigira tugithama Eldoret. Waigira Gibaki. Gibaki atukageria gucokia economy. Waigira Uhuru. Mwana kioka mena murathe. Tulio kuo tukiinagia thumbi. Mukenyua mucuba haria Kaso Garden. Kaso etagwo Kaso-ini. Ni Kaso-ini. Na murathe. Na uria no Mathai jo Mathai. No ojera Mathai ni kumutuma mutumaga. Mathai ndari na nyeni. Kore toima college. Agoka gumucuhirira haria Rabi okaga Rabi. Rĩu ngira mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Maya Gardens mũkamũthia kũmũsupport haria Sagana ni Sagana Sagana agoka haria gũcuhĩrĩra haria Rabi kũiga ahũrwo ĩrĩ ũkauga ahũrwo ngeka wa gatũ ũkamũhe gĩkĩngĩ woka rĩu nginya Ruto. Yani you've seen all the presidents of the Republic of Kenya today. No, where does she to hit the bara? I was just a toddler 1950 or thereabout. You're a toddler. I'm musiare. Toddler. Go hede oneguo. Kwa hiyo hete. Na birth certificate, nothing, not birth notification. Gũciana ciathambagio na tĩri wa huko. Mwacambagio na tĩri wa huko? Nĩkĩ? Na njohi yake nĩ warwara gĩthũkũ. Gĩthũkũ is measles. Measles na gũtiarĩ njanjo. Tondũ rĩu ĩyo. Rĩu nĩyo yaninaga twana. Ngĩo kwĩragwo ndĩũmĩrĩrie gĩthũkũ na rũharo. Mĩrimũ yake yaninaga ciana cia ngenge. Gakaharwo kaga gũkua. Ũgega nĩ gasurvive. Ngai. Ndĩũmĩrĩrie gĩthũkũ na rũharo. Gũtirĩ mĩrimũ ĩrĩa yoragaga ciana cia ngenge. Rĩu we wathambirio na tĩri wa huko. Na kĩrĩa na njohi. Njohi ya mũratina. Ngai. And they believed it and it came to polio nĩ yamũgũthaga. Ni mũno. Kaijua my brother yeti polio amwĩtia ati. Ũndũ gũtia kĩambĩrĩrie gũtheca njanjo. Koguo we ndũrĩ njanjo ĩ mwĩrĩ? Gakia gũkire 60 kĩndũ cia TB na kĩrĩa ciathecagwo haha. Ni March rita 60 rita. No mwĩngenge nĩ ũharwo ũgakua. Ya ici vaccine ciokire 60s. Sasa kaiba guothe. Ona arĩa mekũrĩa arĩa Amerika macio nĩ meko. Maranyitwo wa gatũri out of that. Njanjo ya TB athecagwo wa mwena wa ũmotho haha. Nĩ ũgeretie maũndũ maingĩ ti ngũrwe. Ugeria MP. Ukigera MCA. Muking'eng'ana nginya na Kimunya nĩ motukuranĩte na Kimunya mũno. Tio hĩndĩ o 202. Haya Kimunya nĩ 202 kana nĩ 207? Githiomi nĩ 202. Na ĩkũndũ mothiĩte mũkainũkio mũkoyote igũrũ mũkaigatwo. Ndio ti no yakĩrĩa nĩgetha tũike atĩ arĩ kĩ. Ndathire Ford ya Siri twathiĩte rumu ruti kũgĩra nyeni. Arabu Kĩrwo atĩ tweka atĩ tũgũthiĩ kũhũra kanũ. Mũkĩo juju. Ona gũtirĩ wonire nyeni. Ndathiĩte na thurwari mĩhuko mĩingĩ mũno twĩna njohi. Wĩkĩre mbia. Tũgwĩkĩra mbia. Mũkĩonwo. Ĩthirio oigire kũu thĩinĩ atĩ aya matirĩ mũrengo wa kanũ. Tukaheo kĩndũ. Tũkũheo mbia icio tũkahũre aya tũgatũmĩre mwena ũyũ. Mũkĩhũrwo mbara. Ithuĩ twĩna cega wa mũgote wa mũrũngarũ. Nĩ mũkũhũrwo mbara njeke ta uthi. Tiahũrirwo no kũnyitwo na haha thutha ũkatengerio nĩ GSU. Waikio nja kũnene. Ũgakinya thĩ na twara twa magũrũ. No we nĩ ũrutĩire mũingĩ wĩra mũno. Mũingĩ ndũrĩ ngatho? Tenda mema. Nenda zako. Ti othe. Aca. Na rĩu ũngĩaga gwĩka ũguo tondũ kũrĩ angĩ genuine. Very genuine. Na ndũngĩhota kũmamenya. Ona hĩndĩ ya Yesu marĩ ũku. Hĩndĩ ya Jesu. Angĩrĩo mamwendagia na magathiĩ kũmũkunyanĩra.
makamumunya uria ndi mumunya niwe na mumwe mukamurie no kirede no kirede tenda we manenda zako manenda but you are very passionate about politics ni cia gutwarire wega ni ndijua ni cia ndwarire tondu ni cia a lot of tisha kuishi dunia no agituika nduracina jeshi no ndietikitie gucina jeshi. If I give you money neither way kura, I'll go and look for that refund. There's no free lunch, I said. Yes. Hard out to be always nego thokia the whole system. Yeah. Oh, waduro ugathi gucokia biria. Yes. Etagwo ROC, return on capital employed. Yes. Bia iria waitia haria no ROC. Return on capital employed. Yes. The money you have employed, you must plow it back. Na kule ni kuia. Kule ni wagwa ni kiria. Na ukiire. Ikuma. Na wewe ni weke to auditing. Weriro ni ciga na oraga 17 bob. MC atemeko auditing ni wali the list na corruption. Aga 17 shillings. Wow. Balance. Kubalance. So the background yakwa ya John Mobi edi akwira twathiaga wambiria kabiashara you declare and then you cannot receive a present, you receive a present from friends of nominal value like kanya mukaika ngimwe tio withe turehagirwo iheo kameme tukoya but you see mine is a different thing because me am marketing ona ndirakire marketer. I'm saying employer matters. Exxon Mobil koguo tucokerie ngai gatho kameme gatiraturie no kuhara turahara guku nginya thimu ROC wa mukira no igwa ati 54 ando urakoma o ROCE return on capital employed. When you have to declare what you koguo na ithuĩ turehagirwo indo tukoya gutiagirire ni kuo kwari it depends on the employer. Exxon Mobil American policy is that you cannot be given price without quantifying. Or you declare. Do you kaingishia bia nyingi, then they will compromise. Your job, your integrity. Integrity. Kwenda go wakinya hau wafuata icio oima riu oka. Koguo kaundu kau ni gaguteithirie wathie politics. Ngaga kwenda kiria. Tamaa muno. Tamaa sipendi, nataka performance. Rĩrĩa warutaga bengi before eso. Before eso KCB I just did 1 year. Ukiona ni ugukwira ku. Orire ate ni ukuia. Ndakire kashia. Area Hughes building. Opposite pana kupakiria kweli. Hughes building ali bengi ali. Newe kagokite Nairobi 1975. No, daikarire 70 dagikire oaria wakeingirire Mobil 75 na no wambete kuruta no wakirutekete KCB ni atia nini mwaka ote ukiona atia bia ile ndiratara na ndire kindu aya wambiria kuicharira yago ngiri mwanga na magana meri mapite ukaje gucitarira 1241 per month 1241 1400 1,241 shillings. Around there. Kai waikaraga ku nyumba ya githiago gotinganga. Itinganga na guku mwetegerenio ni mikora. Gitu. Baba kia yagu ashuchu. Akoma kwanyu. Ote watara ukiona busy. Ya kuri arume mararehe nyeni. Ndikashia. Mwendo areaga milioni 2 na urariho ngiri. Ichorera ngukomie oria gikaina kiine ndakara gicagi uria na ingicaria gutwarwo centro geopt kuma wenda kuye cigana ciothe areaga ciothe na kiria na ngiambiriria Saturdays guka na kibagu nigetha andu mamenyage ati ni nyinukaga weekend ati ni kindu something he does. He comes with his bag. Ni akukua nguo na ndendaga cindu ciikire milioni muhindere agacigana kaya aruta wira uri kucio gutindu
bill of exchange yoigaga ndukorie mundu tiga ni riu kwiragwo ati we explain bill of exchange you are not supposed I think 1842 or thereabout. You have no business as a banker asking somebody what they do. Not your business. Yeah. Your business ni ucio muigire. Ti ugoro kio tha icio tu na ndungikira bia. Dirari ho until the other day. Yeah. During our days, ni we woe bia na uige. Riu we wataragona ni milioni. Dona kirio ai every day. Arare hadire. Koguo Saturday nda kumunyika. Tigaga hau agoka rucio ndimuhurire tumihuri karatathi yake. Ukimenya ici ni milioni 6 by Saturday. Gikamathabu how many years? Na musharo uyu ne tiga hure cia thikũ cia weekend riria kwi Easter. Uhure 3. Yethio gicagi. Ngai. Kana ku mwatu-ini. Arabu ni wathire kwenja irima ugethi gubanga uria ukuia menya hindi yo kwari muthigari wetagwo Patrick Shaw. Patrick Shaw kimuthungu kiari ho gia starehe yakomagia mici kiganaga keri tia komaga kigana irimo kio gia ciaruraga andu marithathi ya wanugu mahurirwo rithathi niki Patrick Shaw na we ni ucorire na ni ungiatokorire cionire the chances were very high no riu mundu ni endagwo agie na ni amagathie kumuruta central anyitwo wakiri na ni werire mami wanyu ni ukuia mami ngimenya mami amenya ni akoiga ndaringirwo kobi mbere yake gitiara wira ucio ukiona ni ukuia ukirisign temptations were very high Ngai haya kuwe ciothe ungekire atia nacio at that time rahona tekirikira thimi uyu atawa prime ni raha we ni ndu oima secondary wero ni roja atia etagwo Mike atwathia kirabu minjiga gweta atia hi Mike ogachiko kirabu kile na tupesa opposite Gill House Gill House ndaona ni atia Gill House yale na kinako Teo tawati eba yale every day ati hi Mike okay kate kiara na thenema audio ni cinema cinema na nduhikanĩtie hĩndĩ ĩyo kũĩ ndwagua rĩu ndĩ bachelor rĩu ti hĩndĩ ndĩkĩrĩ wĩ hot cake bachelor wacamaga guo hot cake mwaki wa gweterwo kũraya Mike ũgeka ũguo ti Mike rĩu many things about ũgakunda na we ũranyua mũcuba ũrĩa super ũrĩa top namba gitia embassy hau andu matihindi embassy ukigucia ndio ndukire top Senate anyua Senate andu moga hi Mike ogeka kiara no gya kuhura ndoro wi muyi no wathira na woka gicagi ugaikari ndigua ati wakomboraga andu amwe magagutongoria mbere no ciro oka gicagi amba akuri hati andu amwe akumutongoria nake gatagati ni Jimmy Roger hau anga niho warutire ritwa Roger Roger can you hear me over wikuruka kuria kurumuko wa wanyoike ringirire mumagathie mbere nao ni mahunire Joy miharati ono mogorire Joy na nyama maguraga tauni ngima na nyama ndo rugongo witu na nyama ndio akire na ngari riu makumagarie tuinukani na wale murui muno guoko ndu no ndio ndu riu ni ya thenema ya cia factual films no nginya makurigia mukono